Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Dina mũrutwo discussaga nake. It was like a panel. Haroibiraga topic turarĩ mũcemanio. Haimiraga topic ire. Ndiũĩ thinya rumene mari topic nyingĩ mũno. Okay. Cie yumeragia. Na nyingĩ ngwĩciria nĩ ikuruhanagia na mathĩna marĩa arũme manekora namo. Na kũrarĩrĩria ũhoro wa ũtharia. Okay. Togacagacaini ũguo ndiũĩ kĩrĩa topic ĩyo ĩroimerire. Na ndĩagaga mũno. Mũndũ marauga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga we atharie rĩ. Nĩ tondũ nĩaiguire mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ. Ona werorera mũndũ no totharĩtie. Hĩkĩ na andũ a kwĩrora nduĩke rĩ. Andũ kwĩrorera nduĩke biũ ndatharie na kwĩrorera rĩ. It is fair enough. Nĩ gũthomithia maũndũ macio haha harĩa andũ marigirwo atĩrĩrĩ mũhunjia rĩu akonderorera nĩrehia rĩ ngahũrwo tu nĩ ũndũ wa kwĩrorera rĩu atĩ arauga atĩ ndĩratheka ũguo andũ mareke mũthĩ rĩu ndĩranoiga topic ĩyo ĩarũmeinde na point ĩyo no nginya ĩkorwo ĩraigĩrĩra supporters. Ngwĩre topic tu ĩthiĩte andũ-inĩ he arũme rĩ yachambuirwo mũno yachambuirwo reke ngwĩre mũno producer thank you mũno gũthũngĩra makĩũria hangĩkorwo mũnje nĩaiguire akiuga atĩ werorera wĩrirĩrie nĩũtharĩtie rĩ rĩu nganjanjwo nĩ kwĩrorera tu. Baini nĩ tũgere nginya icua degree ya kũhea nĩ tofauti. Nĩ ũguo. Degree ya kũhea nĩ tofauti kũrĩa. Kwenda ũkĩ topic iwe. Andũ matikahea the same. Asa, andũ matikahea the same. Ko no ta thũmbĩ. No ta thũmbĩ. O torĩa thũmbĩ tongana same rĩ. Ona igũrũ gĩkena gĩtigakorwo the same. Gĩakorwo in degrees. Kwĩ andũ makorwo nĩ marakena. Igũrũ gĩna gĩkeno gĩake rĩ. Kĩrarĩkĩra 120. Ũngĩ gĩake gĩ 40. Gĩkeno gĩake igũrũ gĩ 40. Ena gĩkeno no gĩ ya 40. Ũngĩ kĩ ya 80. Wako si tofauti. Na kuisua rĩ andũ matikahia the same. Andũ othe makorwo makĩhĩa no mũhĩre wa degree ya mwakiri mũiguĩre wako tofauti. Na nĩkĩo marĩ kũmũgĩte atĩrĩrĩ it will be bearable nĩguo marĩ kũmũgĩte it will be bearable. Kũrĩ andũ Sodom na Gomora no marĩ kũmũgĩte. Kũrĩ andũ arĩa maiguire makĩhunjĩrio na arĩa mataiguĩte makĩhunjĩrio. It's not the same. No twĩre twatĩrĩrĩ tarũ amatũthikagĩria haha amatũthikagĩria haha mũhũre nĩ tofauti. Mũhoro mũtandũ ũmenyeru no amenya rĩu ũngĩmenyeru gwĩka ũndũ ũcoke wĩke ũmenye kahũrĩ iboko nyingĩ wĩyo to ĩrĩ ũhoragwo iboko nyingĩ koguo no mũhũre nĩ tofauti ũyũ rĩ caitani ĩkĩra ngoro ya gũtharia tuga ũkĩrĩra mũndũ nĩgetha ũtharie rĩ ũkorwo ũtharĩtie ngoro ũndũ ũcio wĩ ngoro rĩ nĩguo ngomendaga ũkinyanĩrie no kaba ũrĩa wĩ ngoro gũkĩra ũrĩa ũreka practical. Cokera hau. Ngwĩrĩte mwathikĩrĩria. Kabaru ũrĩa wĩ ngoro. Gũkĩra ũrĩa practical. Tandũ wĩ ngoro rĩ, already rĩ, ndũcovenetĩtwo. Tandũ hĩndĩ wona na mũndũ rĩ, hena covenant wa meki. Rikana thirwo stages icio tũrĩ kahũri. Ndakuona ngwĩrirĩria rĩ. Gũtirĩ twĩkĩte, hatirĩ covenant. Hatirĩ na covenant. Ũthario wĩkuo nĩguo rangia nĩ kĩroho gĩa ũthario kĩrangia no kĩroho kĩrĩa gĩa ũthario kĩrangia thĩinĩ rĩ gĩtitũ ũndũ kinyanĩire physically nĩ tondũ tuga mũndũ mothe makĩhanĩka rĩ mamba kũhanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho koguo ũndũ wothe hanĩke thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ we no ũgirie gũka physical kana wĩtĩkĩrie ũke physical koguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ kwĩna ũtharia ũrakũgia no ũgirie tũne tũrĩa thaa ici rĩ for example Barũthi no toĩ data tigahĩtũka haha mwĩrĩ tu mwĩgahĩtũka haha rĩ ona producer gĩkamwona nĩamona ona konde kwaria ngĩkũmenya na thĩinĩ na kandũ ũcio ona mũngĩtwara na baba wanyu no kuona hũgũrũ rĩguo mũtheka nĩkĩ wakĩhũ na ndĩciria he mũndũ ũmwe haha ũtonaga mũndũ ona hunjia kona mũndũ nda ũcio Ngai no mwega Ngai ngwĩcia Ngai nĩ atĩkire time Ngai nĩ atĩkire time mathondeka ndanda ĩyo ate amũmbĩte rũcinĩ atanogete
Koguo kuona no nginya. Koguo andu ni tuona. Ndungitue te ndurona. Kwende mari kumugita tiriri. Togera gioni tando meciria moru maria moka. Ni gutiri mundu togora na meciria moru. Kana we muhonoku atore muhonoku. Riu ninge ngerire bathi. Ndara haria nguikara ninge ndungikara handu o uguo. Na me togera gi mundu tondo ngera bathi ri. Ndiko cine cia kiru screen. Na to thimu. Ona no githia kinya kuri gakora he bisa mundu ekeri murata waku. Ni wekerire ki? Na ni murata waku. Na ne kuri Facebook no wahitokana nayo ogwika atia itaru niwe kinya uria andu makao mahana nduku ici we generation iyo twi nayo ina maundu maingi muno koguo ni uri kora mundu taru thie kore mobile nene na mugithi kore na CEO na mugithi kore na CEO ri okora wadada atia that's how you see now ogwika atia uri agakomona no nginya omone tanu mundu nigide thio swim wana uko merore ire uriganirwo ni guswim Oye, no corrió con Villaga. Tatuaricia si alguien te toca con como tu pareja. Tú que no tienes cogido tu que quiera ir ahí. Me voy a ver que ir ahí. Que me voy a socar de ahora. O con el gokuri. Na lekio to hairu na bisi era homo truanga ire. Ai tu he self control ri. Ti ate da menyaga. No tar ke guri. Na haneni. Self control ri. Yes. Nĩ harĩ kiugo kĩngĩ apart from self control gĩkuhĩrĩirie gũteithĩrĩria self control Nĩmo nĩngĩarĩ na assistant tondũ korwo andũ no marie it is not easy no mene ki rĩu kwanja self control na ti yaku iko ya roho Ire ni tu dari roho ona tiri yaku tando ndo ngegia self control na nikio roho muthuro ngere thini wa mundu ri ukona ni mundu ni muthaka no roho ngai thini wa kurikania atiriri uria tu waku tu uhikitie agakohe self control ati mundu uria ri ndofatie uguo reciria ri ndofatie kuhikia na aga kuririkania roho muthuro ngai no akuririkania no ndagubocaga ako hariganirwo ndani hariganirwo ndani hariganirwo Kile ndo mekaga ri ni aragia no ka kumuthikiriria aragia te by the way na thamiri baina roho muthuru ngai na ndo manjite haha no tondu amenya kero magio nie ndi igwa kiaria roho muthuru ngai tugire he njira nyingi aragia nacio no akwaririe na thamiri kwanja muno njiriria common pio ne thamiri ndamenya ndororirie andu magana indi aye muno ukigwa thamiri yaku ri ndiragwitikiria gwika undu uyu baina no gitikia ni igwithagio ri ndirona wikite undu utagirire warikia gwika undu ucio ri ai kigwa no weka undu ucio no igwa no arakara kigwa no anje kwimena niki to thamiri ni akoni uguo weka ndugufati gwika uguo thamiri ekanja gugucuka ona Daudi hindi ataranire ri athire guthecango ni thamiri yake Tarodie kumoni uguo weka ndoneka undu mwega so thamiri ni yaragiria mundu na roho muthiru wa ngai ri thini wa Roma chapter number 9 verse number 1 bali kumugeta foro ugiri o ndiraria ni tu thamiri yako ni iguthanire na roho atere raria ma kuguo hindi oraria ma thamiri ni confirmaga na hindi oraria ma heni ri thamiri ni confirmaga thini igakwira na uguo aria ni wahenania ukigwa kamugamo na thini kuguo ugikondo na thamiri ni gukanagia na nduge kira mekaga ri ni thamiri matandikagira ukigwa thamiri ni rakwira tigana mundu ucio tigana ngotene yo tiga wika biacara yo tiga uthi kundu ku no aga kumithikiriria ri ni gubocaga rukiro fatu kana ri no ndo ri taru no na umana thini aiko imana ricire na thini ri hindi ona gutiri na consequences taweka tando weka ri uingiri thini o consequences no menye ngoro ri mesire nikio mandu kumugite tumerohagio muthenya na torugo ngoro citu cirohagio higo ciothe kwira muthenya ndirohiria ngoro meciria mangi meru no ru ungikono weka kiondu kiria uingiri thini wa covenant strong so tie very strong na uje so tie ti ugo no meciragia ni tekata manini na torugo no weingiragia thini wa mundu uria ni mwakoma nake ma spirit mare mekumba thuthari ni maigira hindi guthariti na ngoro ri ma spirit mare makuigirite bado mugito wako mana mundu tuga kindu giki so hindi okwiriragiria mundu ri ndutugite kindu kimwe nake nikira hokira githini wakira kirageria ukugia ege otaria nigethe weke atia no wakoma nake uguo ri kana watharia nake ri maroho mare mekumugiaga maroho mare mothe make
twatuka kindu kimwe tareke njuri ndekuri ciuri ici nigetha riri toko andu andiroreria ri maybe ni ria mbere kwirorera na no korwo kiu nikio gikumateithia andu aria maingirite na guku magatuika dika ngugweta Freemason so aria maingirite kuria deep kwa ngoma mundu ucio ngikoma nake ri ni ukugaya kiu ena kio tigo uguo andu ingi kwa ngoma ri makihuthagira sex kuingiria andu kogo mundu akariga kwa aingirire atia that's it tigero kuingira faruthi muiritu angimenya thaici we wena mwana frandi ngai yagwikite ati makihuthagira sex gukuia destiny yako na kiheo giaku ni ngioi itungati ciari kuo tige itungati cia ugekoyo tiga icire kuo ndungata cia ngai ciana huthiro ni ngai cia guthiro na kiri tukau gokire kahetwo assignment nigetha ukome nako wakoma nako ri unyuo kiria wina kio kuri andu iheo ciao cia nyuirwo ni mwiritu makomire nake atumitwo na assignment ni ndana mutumiro mwiritu utumitwo na assignment ati nigetha ngome nake dire kiroho tando menya ndukanahinie ni mundu umuthe wakoma na mundu he kindu kiyagwo na uri mundu wothe onagwo magirini akwire for the next mweri mugima aiguaga he kindu kiuru he kindu hena ka vacuum keho hena kindu hena glory igwete thi hena grace isokete thi ona muhoere ndungihoerera hoyaga ona guturikania fasting down angiri o fasting go hari o kindu hena ta kindu kirahinga kiho tendo he kindu kiuraga kabisa na ku kindu kiu gigacoka hey grace by the way taru tugatiriri dimensions ya grace ri ekone grace ya gutherema ri grace yo no heto ni kurugama na purity ri ongehetio thiotharie grace yo no agaguka makinyira ringi ona no take years ona wa hoero tando grace yo kiria gatuma o enjoy that grace and purity no the purity no meftira so no aga okay enjoy that grace again tando o murango o rumu safiayo so to ko rumu iria itumaga thiero fulani kana kiria gitumaga anointing ya ngai faruthi we ndikane we uria ni uya ndo mahuthagiro ni ngai na memo yo thaici magakuthiro niki andu mahuthagiro ni ngai tumoi tukagweta mari twaha andu tui ngania ona toguo ngani ari mwini fio ainaga nyimbo cia thireko na ni inaga ni ahunjagia ni ahogagira andu ukigwa mundu fulani kinya kwanyu ari mona fi wari gweta na ngiagwetire kigo no nginya kingihinga undu cio athireko thaici ona ikwe mundu roririe tondu twigicagi ni athia kesha muno na kuruseti no muthi ndimo igua ona ndenda goro acio ri nikigethire na mbere that's it grace yo ni athirire ogituirie muno he undu ekire ukinina grace yo kogo kuria nyuia grace yes na kindu kimwe kinyuaga grace ogitumiro grace ya kwenyua na ruwa muno Ephraim mwiri wate thinu furia Hosea wetukaniti na andu makuru nyote hinya so hinya mundu ni nyuagwo so no thio kome na mundu kwetwo assignment unyo hinya wa kuruta biashara kuma hau aje gustora mu biashara ti kwenda na hinya wa biashara wa nyugo hinya wa mahoya wa nyugo kogo no ukorwo wi mwega biashara ile hinya wa kunyuo wambie kungangana ni tando mundu watumitwo okay kome nawe ni ngioi ahutia megumo ndahoire maije ni atumite ku mundu fulani ekoma nani kuma hau athirire hau na ni makona ni athirire uyu athirire uguo na ni agent atumirwo gikoma nao akenyuo no tumirwo agent uthirire hau wathie gwika uguo that's how it is kogo nikio wigwa mundu akiuga ni ndari mwe ndaigaga ma supermarket ndaigaga matuka ndahunjagia arabu no gatorikania andu farothi tokuwa tena ndeko uguo ningohera he kindu nyuagwo ngai no akuohere to ni ohagira no he kindu nyuagwo na no struggle tebe muohere no kindu kiu ni struggle no na David ndio herwo no herwo mwana umwagi ari akwamba akue na no ahingurira kiria tiga uguo akiamba agitunywo thamaki gwa kahinda Abusoro mwoke abai kania gite gwa kahinda na no ngai wekete ati na atumia ke magithario nao ciana cia kerikeje kuragana unjire kana gwi kindu gia bata ta mwana na ciana ni ciaje kuragana unjire kana ruo ru ona oheirwo kando kuruigwa no kuruigwa na kwene no uri so he kindu he kava yari ho yefutire
ya protector cia nĩtige kamondo macio so that covering ekiuma wamenya ũguo ũkenyitia ona iguĩte nĩ ũkwenda ndanda ũkenyitia ekio tũrĩ ona tũramakia andũ rĩu rĩ mũndũ wĩkorete kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ na ndarĩigua kĩhunjio gĩkĩigua kĩa mwerũhĩra rĩ yes anaigua gũkĩgweta nguo arĩa magweta hihi ona mo nĩ kũrĩ andũ magwetana no mekaga rĩu tũnĩigua ihĩtia rĩa sex nĩrĩo was mũno tũnĩra transfer spirits rĩkaiya njata rĩkaiya grace rĩranyua kira kĩndũ rĩ na nĩekire rĩ na nĩaraigua biũ ta Ngai tatangĩmuohera angĩcokerera Ngai rĩ ukomwera atia baina no ega manyite haha Ngai witũ tomaka nĩ mũhokeku mũno na Ngai gũtirĩrĩhia tohagira gũtirĩrĩhia tohagira hakuoherwo onoko no ekorio mahĩti-inĩ marĩa tamaka Ngai nĩ ũkuohera no he kĩndũ gĩabitirwo nĩ kĩu wekire kĩu nĩ gĩtekaga time for example tondũ mwe wife angĩnyita njĩhĩtie no anjohere no atiki miaka 5 agikani trust again no nĩ ndoherwo Ngai nĩ njohera wife nĩ njohera haya for example no ngoro nĩ ndĩrafuruaga pio na ngahoera andũ makarigĩrwo ciama no ĩkorwo grace ĩyo nĩ amba gwefta grace ĩyo nĩ efta mũno ũcio na nĩkĩo nakwenda andũ ngwegerekana ũthiũ nginya andũ meha ũthiũ wĩte kamũcemanio ũyũ rĩtĩrĩrĩ ng'ania rĩ tunijwe mundu wari kuwa na Ngai muno tuwa bũrũri wa Kenya ndaigwira thire agitharia na mundu athire na mundu ni uguo athire hau no mena hau koroga mundu ucio ni athie gwetha nginya mahinya make tando consequences to no arenda muone ari okuo no ria Ngai amũigua no araiguo tataru gikono hoera ndo makahona ri na rĩu ndĩramahora makahona rĩ ũgwĩka atĩa ũthi gwetha extra powers ndũrĩigua mũndũ wa kũrathimaga na kiugo ngone ndathimaga no kĩrigua rĩu tiete nĩ atigire kũhunjia no ahunjagia no kĩrigua atĩ ona ahunjia rĩ karĩkĩ itaiguaga ũrĩa ndaiguaga na tiete ndarahunjia no ĩkorwo mũndũ ũcio handũ etukanirie no ekũhunjia no kĩhunjio kĩu maguta marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu rĩ hatirĩ na nĩkĩo kũrora mũndũ nĩinaga na nĩinaga no arathima mũndũ nyĩmbo ciake no rũinaga karigwo Ngai nĩcio ciandathimaga rũkahĩtũka ũguo ĩni tataru werĩ nginya andũ tomainaga no ũigua mũndũ ũcio kũigua wow tĩiguo rũmbo ruma kũigua nginya ũrarũthikĩri kũigua nginya ngunyĩrĩrĩ ũkĩigua rũmbo ruma rwĩna Ngai mũini ũcio agaikaranga kanjia gwĩtukania kanjia kũnyua kanjia gũtharania ũguo akanjia kũina no ũkĩigua nyĩmbo icio naina rĩ nĩ nyĩmbo ĩ no itirĩ na he kĩndũ irakuĩte he gacama ũraga thĩinĩ wa rũmbo rũrĩkũ so tafadhali kaba wikare na ũndũ ũcio ngoro tũndirage naguo ngoro ũkĩra gwĩka practical ũndũkia makĩria okay gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo dogside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu express terazo center bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga express terazo center bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
Thank you.